Thutha wa miaka ya mitangiko, hathara, ikuo, makiri ma andu kwaga uikaro, guthukangio gwa barabara, hathara ya irio cia migunda, riu thirikari ni yumirite no camba kuuga ati ni ĩharĩirie o kũigana kũng'ethanĩra na mĩiyũro ĩrĩa ĩngiumĩra makĩria rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte kwĩna ũhotekeku wa mbura mũthemba wa El-Nino kura mweri wa 10 na wa 12 mwaka ũyũ. Mũcemanio-inĩ wa ndundu ya maminista wa tarĩki 2 mweri ũyũ ũrĩa ũterebetwo nĩ mũnini wa President Kindiki mwena wa Karen, augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũnyitanĩra na honge ingĩ ciothe gũtigĩrĩra gũtirĩ na hathara ta mĩaka ya nahau kabere. We want to assure the country that there is no need of panic and we are engaged. All the ministries, department agencies, all organs of state are engaged to ensure that in the event of the actualization of the prediction by the scientists, the country is prepared and we are not taken to surprise. Kindiki augĩte thirikari nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna irio cia kũigana, mĩhang'o ya ũkui ndĩna tharara, biacara itinahingwo gatagatĩ ka mangĩ. Akĩhĩtana watho ũrĩa wakindĩrirwo mweri mũhĩtũku wa kũng'ethanĩra na mogwati, Kindiki nĩerĩire Akenya arĩa maikaraga mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ matuĩka atĩ honge cia kũng'ethanĩra na mogwati irĩ cemba nĩguo kũhanyũkia motungata na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. We will ensure that we mitigate and take action to make sure that we do not have a disruption of civic order, we don't have disruption of movement of goods and services, we don't have public health concerns that could hurt the public good, and we'll also take preventive action in the traditional areas which are prone to mudslides and landslides and flooding. We'll take preventive measures, and should this happen, we'll take active measures to make sure that we mitigate on loss of human life and public safety concerns. Augĩte mĩhang'o ya kũhingũra mĩtaro ya maĩ ma gĩko kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kwambĩrĩria nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa ĩngiumana na mũiyũro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, gũkũ mũingĩ ũgĩtegera matũ ciĩranĩro ici, kuona atĩ rita rĩa mbere maabitha a thirikari manakindĩra ciĩranĩro ta ici na mũthia ikarĩkĩrĩra na hathara. For infrastructure is already working on certain interventions, especially within Nairobi, to make sure that we mitigate the excessive implications or impacts on drainage, and also certain infrastructural projects, which are some of them are complete, will help us mitigate against any eventualities. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.